Kuja Samia hapa nikwambie. Kakitu tu. Unaona hii kitu inaitwa kunyenyekea? Kunyenyekea tu ikatume mundu simple. It pays a lot. Mundu mwe kiriogo sine ndeto citu na. Mundu mwe kiriogo we. Ti mundu toy. No ndiwe kwira no twire era-ini. Agikora mundu muhoruku muno. Acoka agia gakari. Agura gakari ka 4x4 gari cinene cia thuri. Nani ya mbere. Akijira atirire ni bishop waku. Agorete na gari Toyota. Daina Toyota Signus ya dithuru. Akinjira nie ndingigura ngari ya dithuru. Ndingenda inegene tare ugwakwa. Ane gari ya be? Ndiaririe. Tugithi kwa mwana wa ithe witũ mwe mũhunjia gũcera akirora nyũmba akiuga ndingaikara nyũmba teno ngĩhunjagia Ngai gĩkĩ nĩ kĩnyangarĩka. Mũtumia ũcio akĩũrwo nĩ hinya ma aikira. Tũgĩthiĩ mũhando na Bishop Ashira na mũndũ ũcio ithuĩ mũkawa ũrĩa twaingĩrire aroreire nja akiuga ndingaingĩra kũndũ ta kũu nĩ kũndũ gũkũnunga mũno. Agĩtũtiga athia karĩa mũkawa ũngĩ tũkĩrana harĩa tũgũgĩcemania we na mũkawa wake na ithuĩ wi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩguo ngwendaga gũkwĩra Mĩrũgĩ nĩ ũraigua niĩ ndigũkũrĩte thikĩrĩria ndeto ciene akorwo nĩ ũraigua nĩ sawa akorwo nĩ ndeto ciene sawa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwanake ndagũrire ngari ya mbere ndĩna mĩaka 22 yarĩ ngari KRQ 072 ngari ya mbere gari ile ndena yo thaa ici ri no ngaya igana rĩa 30 gari ndaneta yakwa we wagura ya mbere waria na gĩthũri gĩothe wa afford kukombora nyũmba ya makĩria ngiri 20 waria na gĩthũri gĩothe twanaikara nyũmba cia goro ciene no uraria panongea hivyo. Na nĩ kwene ngĩmwĩra mũndũ ndanakorwo na ngari icio na ndakũhe ndeto icio Sami ndiũĩ kana mũtumia akwa nĩaraigua ngari icio ciĩ nja ciakwa personal. Pastor Sam James nĩ mũira tona ĩmwe ndairio nĩ mũratawe Pastor Karanja njerũ cio yumĩte South Africa ngari inya ahunjia maumaga Rũraya ngamwĩra oya ngari ũthiũrũrũke bũrũri ndũgakombore rĩrĩa ũkarĩkio Mĩtiga airport ngatũma Eddie akagĩra. That's what I had cars. Mũthenya ũmwe ciatahirwo ciothe. Ndarĩ marori metagwo Drokasi. Surprise. Kambuni ya Drokasi ya marori mathire mothe. Ndeto ndĩrakũhe mũndũ ũyũ ũraria atĩ ndingĩtwara ngari ndarĩ amenya rũrĩkũ. Ngĩmwĩra kiugo kĩhũthũ mũno ngĩmwĩra ndũrĩ wagĩa ngari ũkara ndũrĩ wagĩa mũgũnda kana kĩea gĩgathiĩ. Niĩ nĩ ngũrĩte kĩea thutha wa mĩaka 3 ngathi kũrora kana kĩrĩ oho ngatungana na house girl agĩita maĩ. Kĩea gĩakwa house girl agĩita maĩ ma makima kĩendeirio mũndũ ũngĩ na agĩaka kĩaku gĩkĩendio double allocation na gĩakwo nyũmba gatungana house girl agĩita maĩ. Ũcoke ũcemanie na mwanake nĩ hĩndĩ ũronire mbia cia mbere ũkiuga ndingĩka ndũkirie manua. Akĩngũyoro ngĩmwĩra rĩrĩ mbeca rĩ nĩciaragia mbeca igĩũka ciũkaga ihoreire itimenyagwo igĩũka ta ciũkaga ta kwaya hĩndĩ ya mũhothi tarĩ matega ciarehe ũguo tagũtegera ciũkaga ũguo no igĩthiĩ mbeca reke ngwĩre cigĩthiĩ cieraga nginya iria ciuma kabangũ-inĩ iria inyũmba tũthiĩ ireu nginya mbeca werĩte mũkũrũ waku akũigĩre te mami njigĩra ngiri cigana kũngĩũka ũndũ ũngĩre ũmũhũragĩra thimũ akũra nĩ ciairwo nĩ ciothe ai ngwĩka atĩa Sami niĩ ndagĩkombeire mũtumia ũngĩ haha nake ona ndakinyĩra ikĩiywo icio nĩ ciora tondũ ciĩtanaga nginya iria wahithĩte
inyue tuthiai nethane thiru nitukore ukaririkana gwĩ tũteni wanete mweni ukamũrĩra mweni gateni kana no ndĩkone akorai no ngauheire nginya Dithemba kau nĩ kora ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ mbia nĩ irĩ language aragiai na mbia no reke mũmenyane nĩgetha ũciũrie atĩrĩrĩ mbia mũngĩtua kũra mutige mũndũ tondũ mutigaga mũndũ wĩra acio muthiaga nakũ in case ngamukinye kana ndĩmuohie nĩ igakwĩra tuthiaga na njirũ ũngĩtweterera Joska nĩ ũgatuona kana tũgeraga ya Ruai tũroraga ĩno ya Isinya ũngĩikara Gĩtengera akorwo Sami ndũĩ ũrĩa mbia ciaragia never be proud for money akondũ wamenya ũrĩa ciugaga tondũ niĩ nĩ ciandigire mutumia ũyũ nĩ mũira cigĩthiĩ niĩ mũndũ warĩ na ngari icio ciothe ngĩnja gũthiĩ na nduthi heka ndĩtagwo Kamau boda ya Umoja ndamerĩte bata no gũkena gĩkũbia but the best thing I knew the language of money nĩ njũĩ ũrĩa ciaragia na njũĩ ũrĩa ikinyĩragwo ngĩnja gũcihĩta ndacikorire ndacinyitagĩra ina mũikarĩte mwetereire tene na kũmũrora kuo ti cianyu ciarĩ na kũu we ũria ciaku mũngĩtua gũtiga mũndũ hĩndĩ ĩyo ũngĩmenya ũguo rĩu no waragie ũgakiria thuri okana kĩmacindĩci harĩa ũkarũgama harĩa ũkahũra thimũ Sir James eherie yake eni itera Samiro ngo umeheria ngari ĩno yakwa ingĩre nĩũrĩa ithe ndĩrero werie nĩ awe no nĩ Samiro ngo mwireherie he ngari irenda kũingĩra ati no we nyamũ ĩno no we nayo Samini arĩtwo nyamũ ĩno no yeherio haingĩrio ngari Ngai ona angĩga gũkinyia Sami tusiende iyo Kagambi gaka kenau nikeherio haigwo kĩ ngari matakaya. Let me tell you something. Don't know whether I have story yo. That man today, I'm not talking of yesterday, today. Ageheo lift ne dudi no agathe guy. Ageheo lift tiga kureha ageheo lift free no agathe guy muno ucio haragi uguo. Yeah. So when you are there, werute kwehokaga Ngai na werute kumenyaga Ngai angĩkũneindo ona cithire akorwo we mũrĩ o hamwe nake mano agakuonia na kũrĩa iroraga na no mũgacigira na no igacoka. Hĩndĩ ya COVID mũini ũrateire ngurũrĩ yake, mũini ũrateire mbeca ciake na nĩ mwĩhoki Ngai ma Ngai nĩ ekũmũcokia. Toina haha Jesu nĩwe hitho nginya ya kũhiti ti andũ, not what people say about you, not what people write about you. Mũndũ ũrateire biacara, mũndũ wĩra wake ũgwĩte Keti, ta kama biacara iko chini, let me tell you, akorwo nĩ ũkwĩhoka Ngai ta Daudi nĩ egũkuonia ũngĩcoka thĩ kũthiaga ona gũkũ. Tondũ rĩrĩ indo icio igĩũka nĩone Ngai athũra mũndũ kwĩhũra na ndũkablame anybody. Karũgano kau nĩ kega, itikega heru boy nete wainete atĩrĩrĩ na gitagĩra ngoro arĩa mahũnaga nĩ ũndũ wa gĩthima gĩkĩ gitagĩra mĩoyo yao. Masko tudukĩringwo nĩ tha wĩre andũ arĩa aku nĩ maratũnyarira. Nĩ mũkũreheo nengĩ nege sanitize ndĩgũcenjanĩrio ta inya mũtikanjũragĩre mwanake ũcio kana ona kwenjera thutha neanwo no. Thank you.
we mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo ũtherie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikahune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa. Thank you. Oguo tuĩraga Ngai ũguo atĩ we gĩthima gĩkĩ harĩ andũ enjeire marĩagĩre ha. Ũranjigua saa Eliudi waigua handũ nĩ Ngai. Just be telling God, niwe wajiga haha. Gitagira mioyo na ngoro cia andũ arĩa marĩaga haha. Lakini ukigonga huku na huku. Ni dinge twara ngari ya ndibro. Dinge kirereria. Tiga ya ndithuru ni uketha ya maguta tawa. Nginya ngenywa matawa. Ngai akũrathime cema. No ngĩrenda ndĩmũhe karũgano. Nyumona kau. I'm sorry. But what I want to tell you, wĩrute kwĩhokaga Ngai. Wehoka icoka ciaku. Wehoka ũũgĩ waku. Tĩ niĩ ndĩ mũcori mũno maplan makwa gũtirĩ magũaga. Mũthenya ũrĩa makagũa ndũkamenya gũthiagwo naku. Ndĩkĩria gũthoma kamũhari kau nĩgetha Pastor Jikarethi. Daudi agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehera ebodi haha. Nake Abiatharu agĩgĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova. Akĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya rĩ? Tathikĩrĩria ciũria ici. Ona no nyende kwa mwandora tu na maitho manyu. Tũthome ĩno tu nĩ ũgũcoka ũthiĩ ũthome hewe ĩngĩ. Atĩrĩrĩ, akĩũria agĩta Abiatharu akĩmwĩra nengera kanjũ. Akĩharũkia kanjũ. Akĩra Ngai, no wona ndĩrenda kũhũrwo. Atumia akwa nĩ mathiĩte, atumia athigari, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũ, ng'ombe mbũri, kĩ mahiũ mothe. Ndoka mbere yaku Jehova gũkũria kĩũria kĩmwe. Tondũ nĩwe wahete andũ aya rĩ. Niwe waheire thigari ici. Niwe ũtũhete ũrahete indo icio ciothe ndĩrarĩ nacio rĩ. Na nĩ ciathiĩ rĩ. Na nĩ gũthiĩ ciathiĩ na macina gũkũ na mahũra rĩ. Ndĩrenda gũkũria kiugo kĩmwe baba. Ingĩmarũmĩrĩra rĩ. No ndĩmanyite. I love this. Ngai wa Daudi. Tondũ Daudi nĩ akuire rĩ. Roho wake wĩkaga atĩa naguo. Kota angĩnjitĩrĩria. Tondũ no nyende tu ũhota ũcio. Atĩ Ngai. Andũ aya ndamakinyĩra rĩ. Nĩngũmanyita. Nĩngũrecover. Can I tell you something, Pastor? Jokira gũset kanitha in a recovery mode. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmũtiga recovery mode. Recovery mode. O mũndũ nĩ harũkia body. Eti time ya blame. Akona nĩ blame we mwene. Rĩu tafasi. If you are blaming, blame yourself. Yakuga gane mami. Lydia, gane Fafa, gane Bishop, gane Pastor, gane Po. No, it's you. Akona ndũkũ harũkia nguo ya mahoya. Oya Ngai rĩu nĩguo kwahana. And we have lost almost everything. Kaniciria bũrũri ũhingĩte ũkahinga kanitha. Among all other businesses. Kanitha ũgaturanĩrwo na maũndũ marĩa mothe mangĩtũma andũ monerwo. Atĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩtekũoparĩte nĩ ũndũ. Andũ no monere ũru kuo. Na thirikari ĩkĩgitĩra andũ ayo no nginya meherie handũ hothe horu. Ĩgaturanĩra na kanitha. Hau nĩho mũndũ aragia Ngai. Ngai nĩ tũgacoka ũrĩa twarĩ. Mwathani ndakũra nginyĩre andũ aya nĩngũmakinyĩra. Daudi agĩcokerio atĩa nĩ Ngai? Agĩgĩcokia atĩrĩ. Agĩcokia atĩa? Mĩrũmĩrĩre. Rũmĩrĩra ngurubu ĩyo. Nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩrĩra. Tondũ ndũrĩ hingo ũtekũmakinyĩra. Na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Na ndũrĩ hingo ũtegũcoka na kĩrĩa gĩothe makuire. Kĩu gĩothe gĩtahe. Ngai arauga follow them. Follow them. My dear sisters and brothers, this is not time to give up. It's time to be on recovery mode. Na mũndũ akorora akamenya you are in recovery mode. Na kumane na rĩu wanjia gũthiĩ mũkenu ũguo kĩhuhaga kinya mĩrũri, you are in the recovery mode. Tondũ kĩrĩa Ngai akũheire gĩaku. Ũkĩrage Ngai gĩthima gĩkĩ tondũ nĩwe wenjire. Nĩ ũndũ wa andũ angĩ magunĩkagĩre ho. Nĩ ũndũ wa mũirĩtu nyandĩkĩte wĩra kana mwanake nyandĩkĩte wĩra. Nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa agaho. Gitĩra kĩu. Rĩu Pastor Mĩrũgĩ ona ndũrĩ ũrahunjia na tũtirĩ tũrakwamũra. Ũrathiĩ mbĩrĩra-inĩ gwĩka atĩa?
no nginya wikire effort wire Ngai protect these tiguo sami nduri urakinya haria twendaga gukinya nie ngamenya ni wakinya piu ndio ngona mweka korabo na unachukua unaweka wa ate ndainaga gospel agikeina agikehonoka hey agukore na muine kwa jage kupata Diamond Platinum wasafi korotwe koguo mungikeina kinya na coffee yes so urasoko kwira hodhiku where going wase wetu mwathiko nego kuni kwira Ngai ona kiria rucite ona haria joketio thi ona haria thinekanete nego kinyira na tigaga igutuika andu aguthinekanio ukora ni twekaga uguo turi hi na ni mwaka kuko wiki rimwe ni kweganga ukoro mundu ona rimwe kugimara ni wana. It is true. Ke ya jeri atiriri muthia mathiko kilomita 20 na gutire ngari kihito ni kihige gacuhirira rori we to wi mundu mugimo oka maguru ukoraga gikamite gigatuira na muvira kirahura to ni ki tatara kuma mungetho ginya maragwa bombo kihige tige kama kihige tige maguru kenyitaga kirori kiene kwa ukoraga gikamite gigatuira gikaingiria ng'ombe we na tondu wi mundu mugima rukunguru gukinyite kiero mwanga ukoro wiki ni kwega nego korega tuli here twatengeragia ihe pio tucihure twigitutu na cio cikora no cia kinya hao na cio igatugaruruka cigatutwara nginya riu ningi murimo wa haitu na ithu twakinya gwitu tukaihoria tukaugereria nyingi ikongerereka tugacokia iria riu ino niyo itagwo recovery watengerio tiga guthio ingirite nginya oriri kuri andu mategereria thikirite nginya oriri na kahinga aronagira kamonya ka dirisha atio no wakinya hanyu gather courage ona ngwira egua ya ndiri yahurirwo kwao gather courage nguyo ngimihurira kwao ni gukuruma ona kwa igua atia gather courage ya recovery gather courage to recover na tugathinekanio ni social media tugathinekanio ni mundu uikare haria mundu agukinyia gather courage and pursue come on tell your neighbor pursue somebody pursue and recover kitu kiria kiuru ngwiraga na ngukanie ringi kedike gukora ku covid kejuki ni kwendete ukakugera kwendaririkana keep distance. Let me tell you kitu kiria kiuru nyonete guku thi na ndikumuhitha no gukua tiko haragana tiko thinekana kiria kiuru pio ni gukua aizo I'm telling you kiria kiuru pio guthina kuria kunene muno ni gukua oitekie guthina kuria kunene ni gukua ate president akomete haha mukuo akiritwo ni gacokora ke muoyo to mandiko maugaga kaba ngui ate kaba ndui kaba ngui muoyo gukira muruthi makuo ona korwo no werevo ya ngui ohanaine na ngui werevo ya ngui ona orieta ngui ona orareja ta ngui akorwo nduri mukuore okerete president mukuo yes akorwo nduri mukuo okerete John Pombe Magufuli you are beyond John Pombe Magufuli he is a slain lion na no mundu cio ndari itheru wapi mkuu wa wilaya ndari itheru no tha ici akiritwo ni we utarihite nyumba tondu wi muoyo yes so don't give up I came to reset you no rigo tara reset are you adapting the new software nira software wege koguo horo wa guikara kiundu kiria ndimukorire haha ngioka gitiganwo na kio pio akorogwo niguo muraikara mecii muthimo drop thure yo nyumba tiga
tigai kuonia ciana cianyu ũguo. Thiĩ ũikare on a recovery mode. Ati I am pursuing. Ihe icio cia tũteng'erie twakinya haha mwakunyaga ihe ingĩ 5-4 mũkongerereka. Mũgaciringĩrio harĩa igerire. Na gĩkũũ kĩu gĩte mũguĩ wa ũtukũ cokerio harĩa oikĩirio. Mũgaciringia nacio ciakinya kwao twekaga ũguo gũgatuka kana bare ikĩingĩrĩrwo nĩ andũ agima. Either ikĩrwo nĩ andũ agima mũkũhũrwo no mũteng'erani ũcio tũkũringania tũgacoka. Nginya Ngai arĩingĩrĩra. Rĩu nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ, pursue, don't give up. I have lost this and this and this. Pursue. Thiwe humbe effort. Inyuothe hatirĩ mũndũ ũtarĩ effort yake. Hatirĩ handũ zawendi ũtarĩ gakona gwaku kana nĩ ũrĩrĩ-inĩ waku ũharũkaga ũkera Ngai nĩ ndoka. Ndarĩ no. I am asking you. Ndamakinyĩra-rĩ kana kĩndũ gĩkĩ kĩarĩ gĩakwa-rĩ ngũrũre ĩno yarĩ yakwa-rĩ nĩ ũkũnjokeria. Nake Ngai erire Daudi, yes. Ũgũcoka na othe. Tũtirĩ na time ya gũthoma Bible. But the Bible says Daudi akĩoya thigari 600 o arĩa mendaga kũmũhũra agĩtongoria mbere na nĩ akorwo amera rĩu hatirĩ time ya kũrĩ na mũririkane Bible ĩkugĩte atĩ arĩrĩte makaga hinya wa kũrĩra rĩngĩ. So kũrĩra gũtirĩ mathabu kuongagĩrĩra value. Makĩona kũrĩra gũtirĩ kũrĩra kũu gũtingĩgarũra ng'ombe njie. Te ng'ombe ĩgarũrwo nĩ kũu kũrarĩrwo ĩgarũrũke anjie gũcoka. Nĩ gũkinyĩra ati ũrĩre nginya atumia aku acio moima atahe maigue ũrĩa ũrerire te nyina akĩmania acoke. Pasu kwa mũtumia ũrĩa arahũrire werũ rĩu tiga atĩ kwĩrĩrithĩria gũkũ kũrĩrĩra Bima Road. Nĩ wethe athuri atatũ ũmere athuri thai wa Joshua nĩ arega kũhũra werũ rĩu rĩ ngwendaga tũthi kwao. Pasu kinyĩra ti kũrĩra. Ni ndamũkania ta bishop wanyu, stop crying, stop complaining, stop blaming the government, stop blaming the president. What you do is pursue. Thingata kinyĩra we recovery mode-inĩ atĩ mathi kũringa karũĩ-rĩ thigari 200 cia Daudi gũkorwo itingĩthi rĩngĩ manogire na nĩmekũrĩrĩte biũ makĩringĩka makĩra Daudi, we cannot move any further, we cannot. No thigari 400 igĩkorwo ina ũhoti wa gũthiĩ mathire makĩnyita kamũndũ kamwe Misiri karĩ ita-inĩ rĩu na kaingĩrĩtio bara-inĩ kĩa hinya nako kanogeire njĩra gateo makorire gakirie gũkua. Daudi agĩkarora ũguo, wewe wĩtagwo ũũ akiuga ndĩ Mũmisiri ndĩratuĩtwo ngombo nĩ andũ tuma naoĩ kũhũra itũra rĩngĩ. Rĩ ũmwe wao mathikũ rĩrĩa mahũrana-rĩ Ngai nĩ agakuonia rĩrĩa mahũrana mainũkaga kũ. Nĩ ũĩ kũrĩa kambĩ yao nĩ njũĩ rĩrĩa rĩothe mwathi mbara nao rĩngĩ mataha indo matwaraga kũ nĩ njũĩ. No ũtuonie no na inyuĩ mũnjĩre atĩ mũtigũcoka mũndiga nao tũthi na inyuĩ. Daudi akĩmwĩra I promise you na rĩtwa rĩa Ngai wakwa. Agĩta thigari hei mũndũ ũyũ irio akĩheo mĩgate kũhiũhĩrio thiko karĩ gathuri gathiu mũndũrũme araheo irio thikũ 3 nĩgathokĩre-rĩ ĩtikũhuhĩrĩria. Na nĩ wega Ngai gũkũiga possession-inĩ imwe mweni tondũ kamũndũ gaka gũkorwo nĩ koĩ kũrĩa indo irĩ karoragwo ta mwana nginya mandagĩtarĩ nginya kũrorwo pressure kana nĩgacokire kũthimwo oxygen levels kũrorwo gũcekwo ũrĩa arokĩra magathiĩ magoka agacenjerio irio thikũ ya 4 arakorogero nginya gacũrũ nĩgetha aigue tu. Rĩrĩa aiguire akĩra Daudi nĩ tũthi ngakuonie Ngai arotũma hagĩe mũndũ ta ũyũ ũgũtigara thĩinĩ wa indo ciaku. Ngiri ĩyo ndigaru kawĩra-inĩ gaku ĩrotuĩka ya gwĩta icio ingĩ irorire. 500 mau maku matigaru marotuĩka kamũndũ gaka garokuonereria icio ingĩ ciathire kũ. Kĩu gĩtigaru gakara kau gatigaru riko rĩaku karohuhĩrĩria mwaki. We ndũĩ
nĩ gakara kamwe tu nĩ kahuhagĩrĩrio gagacina mũgũnda kamwe tu kamũndũ gakaraheo irio kariũke tu gakonania indo Ngai no ariũkie kaindo kau gaku gakiria gũkua. Pastor James no ũkotigairie ngiri kana merĩ mau merĩ no mariũkie mau mangĩ magana morire. Ngai enawe Ngai arokũhe thaa ici ndahoya Ngai arokũhe kamũndũ kau Ngai arokũhe kĩndũ kĩu gĩgũkuonia icio ingĩ ciathire kũ kĩu gĩgũkuonia icio ingĩ cikũ na icio ingĩ ciathire kũ na iria hithĩtwo ha. Rĩrĩa gokĩrire magĩkũra na Daudi magĩgĩikũrũka nginya akĩmera rĩu nĩ muona twĩ haha yarĩa. Biblia yugaga atĩ Daudi amarora onire marahĩte ta maihũrĩte thĩ yothe no tondũ nĩ arĩ mwĩre nĩ Jehova nĩ angĩtigĩrire amenya nĩ andũ aigana onire makiri ma andũ no tondũ arĩ mũhe rũtha nĩ Jehova atĩ thiĩ nĩ ũkũmanyita. The Bible says kwanja atĩrĩrĩ, pursue them and you will overtake them and repossess. 3 things: pursue, overtake, recover. Nyenda moiga thĩinĩ wa that mood. Pursue, overtake, recover. Thigari magana mana. The Bible says maroire kuma hwaĩ-inĩ gũgĩkĩa nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũyũ ũngĩ makĩhotana mbara. And the fact is gũtirĩ kĩndũ kĩorire. The Bible says ona kĩrĩa kĩnene kana kĩrĩa kĩarĩ kĩnini mahũrire mbũri ciao magĩcoka nacio na magĩcigayania mbũri matutu magĩcoka nacio. No makinya rũĩ-inĩ magĩkora arĩa maremirwo nĩ gũthiĩ. Daudi akiuga aya maregire gũthiĩ nani nginya tũrĩkie matikagaĩrwo onakĩ. Mwathani aroaga gũgũtaranĩria na ndundu ĩyo. No ngĩtuĩria mũno nĩ andũ oru tondũ Biblia yugaga the evil men who went with David, evil men who went with David. Ũngĩtuĩria mũno nĩ arĩa mabangaga ahũrwo acio. Ring leaders. Never be a ring leader. Matiagairwo naki. But David recovered. I came to tell you, be on a recovery mode. Set yourself on a recovery mode. Pursue, fuata. Don't give up. Follow. Na mahinda ta maya ti magwĩka kosi ĩrĩa ũthomete. Ihinda rĩrĩ ti rĩa kũpursue kĩrĩa wathomete. Atĩ niĩ tondũ ndathomete gũtuma njuĩrĩ koguo no nginya wandĩko wĩra wa gũtuma njuĩrĩ. Wona wakwenja enja. To nginya wĩke ũrĩa wathomeire ĩka nginya wakwenja. Kwenja na gũtirĩ style. The Bible says whatsoever your hands finds to do, do it diligently. Rĩu haha no tũkinyĩte. Tia kuga atĩ ndathomeire wĩra wa mbaũ ruta ona wa kũrĩma. Tia kuga ndathomeire wa kũruga ruta ona wa kũrĩithia. Don't choose anything now. Whatsoever your hand finds to do, do. Kĩrĩa ũrapursue ti wĩra, ũrapursue mbeca. Ũrapursue harĩa warĩ. Ũrapursue your position, not job. So if you are mbere ũrarĩ na mwĩtĩo wa gũtũrania mawĩra kwĩigua, this is not the time to do so. There's time to pursue. Pursue anyway. Pursue it anyway. Thutha wa kuonania ngoro ya pursue na modi ya pursue na kũrikava, Ngai ndakoimaga kĩndũ kana mũndũ gĩgũtigara handũ. Hatiagaga matigari handũ. Magũkuonia kũrĩ icio ingĩ irĩ. I can give this testimony as my wife is here. Ona Pastor Sa nĩanegenaga. Rĩrĩa ndaikaraga buruburu. Indo ciakwa ciothe rĩrĩa ciatahirwo ngari icio ciothe ngũmwĩraga. Angĩkorwo ndirĩ ũrĩa ndĩ Sami. Ndoire magũrũ na matigarĩte ma marori. Maritirĩndi na marĩa marĩ matũrĩku. Ngĩmabanga hĩba magũrũ ta 15. Athuri arata kwa taĩri bomo kamanjĩraga atĩ kana kũu gwakwa nĩkuo kũgĩragwo taĩri mũici anyitwo. Tikane ni supplier mob justice taĩri. Thikũ tikũnjĩra ũru. Hey Bishop, ũko nĩ ũteithagia na mob na taĩri mũngĩnyita mũici area ĩno. Tete andũ nĩ moĩ gwakwa. Tũnĩ kũigĩragwo. No to matiramenya njigĩte hau nĩkĩ. Njigĩte hau spiritually, njigĩte hau prophetically. Tondũ Gĩkũyũ kĩaugĩte mũciĩ wa Namĩo bibi nĩ mbũri. Ona cingĩthira no ũgacoka mbũri. Atĩ mũciĩ wa Nagũithio bibi ũguo gũgakorwo bibi. Mama ndũkana give up mbũri cingĩgathira. Tondũ no igacokia bibi kũu. Rĩu ndakĩregete na taĩri nani. Ndauma hau ngĩhĩtũka ũguo ngera Ngai ũndũ na ngoro. Ngai to niĩ ndituraga nginyĩra. Magũrũ maya ngoragwo njigĩire ha.
nginya ukanjokeria ngari ciakwa ngeheria maguru mariku. And it came to pass. And it came to pass. No gwakinyire uguo no ndatiganire na maguru macio. When it came to pass, Ngai anjokeirie ngari ciakwa na ningeheria maguru. Ngai ndagaga kaundu agugutigiria handu gia guguteithia gukinyira indo. Kira giatumaga atiriri ati mukiringa rũĩ rwa Jorodani mwirwo igai ihiga na tukirowega ni cega wa wiri na cio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩ hande mũkame one he maũndũ mangĩ ũngĩka andũ monage ta wĩ mũgũrũki no mangĩgakũria wĩkĩte ũũ nĩkĩ mere gĩkĩ nĩ kĩririkano gĩa kũririkania Ngai kwĩ hĩndĩ ahete indo cigĩthiĩ kwĩ hĩndĩ ndarĩ nduka ndatigirie tissue ĩno na ndĩhũthagĩrwo ĩyo ndatigirie kanyamũ gaka ga gũthambia indo ndirikanagie Ngai. I was a shopkeeper. Ũcio nĩ mode of recovery. That's mode of pursuing. Ndũgathinĩkanage ũgathinĩkanio biũ. Thigari ciĩragwo atĩrĩrĩ mũngĩrigicĩrio nĩ thumu muone nĩ mũkũragwo ũhũre rithathi ndũkanine ciothe. Ũtigie rĩkũ yake tondu gutire kindu kiuruta muthigari kunyitwa mateka ne thigari cia bururi ungi kana itoi angiona ni kuninwo maraninwo atigagie moya kwiyura nigetha akue narua tondu anyitwo ne mateka ekurengwo tucunji agithiururukagio kambi akirengagwo kana kururio na randirofa. Wewe ninukaga witikagira kuninuka biu niki nduka ya iratu ungiona ni kuhwera ho andu ekimwe gorera hara nduekera tukimwe uinuke na kĩotie na ndugacoke wĩra ũcio no ũthiĩ ũkĩige nyũmba nacio ciana ciaku ingĩgakũria ũkaciĩraga ndarĩ na nduka iratũ na no ĩgacoka ũkarĩkia na no matumbĩ wanina mothe na nĩ kũharora hara nduetire ĩmwe ndũreke thũkĩre gwaku nĩ yakũhĩtũkagĩra hau tĩra-inĩ ũkonia Ngai ũkamwĩra ũyũ wĩra no ũgacoka na no ngacoka haha tukage kindu riraga Ngai na no ngoka iri ngumuhunjiria ndimwire atia Jakubu atengenetio pastor Muriithi mutuhunjiria andu aya uhoro wa kurikava na kurikava gwatia gutirikava gura kurina na kugambu Jakubu atengerio ni muru wa nyina Esau na ruhia murage ori agithi kwa mama we parani no njira-ini ri agikoma handu haria athire gukoma akioya ihiga agitira nario mitwe ihiga tariri agikoma etoro nionire ngathi iguru ria hingurwo ngathi kiharurukio giturumithio muti-ini wake araika makianjia guikuruka makiambataga mutwe-ini wake makambata ringi magaikuruka mutwe-ini hakuhi mamukinye mutwe ririo kirire akiona araika akiuga atiriri ndikuona njira ya matu-ini haha ri haretagwo Betheli agiukira ihiga riri akiriiga hau akirienjenjera akirihanda agicoka akioya maguta maria akuite akirionoit akiuga atiriri ni ngacokera haha ndi mutongu muno. I love that. Ine ndengerete ngiurira my brother itari ona ki nginya nguo cia gucenjia na nikura ndirora no haha ndonera njira ya iguru ni ngacokera ho ndi mutongu muno ni mani ndanakenera Ngai wakwa tondu riria ndandikitwo na gukamana kurithia kinangofu muthenya uria ndaumire kuu na ngiuga ndikuruta ringi ndi stage yetagwo Kamurembo na nderire Ngai na ni ngacokera haha ndwarithitie ngari yakwa riu hitukagira ho hau ndatwaraga iria muithikiri mutungi wa kilo 50 na ndikamwana ndari muceke kwijane ndigirira mutungi lita 50 kogoro kwamba gugoka iguru uguo wega mitungi ogu ne koingiraga na thini biu na hena iratathi na mubira ritingeitika no tukung'ang'ana na mutungi uguo nginya unage tari uria mundu athia na mburi ikimuguthaga tari ngoima niguo ndang'ang'anaga na maithikiri iyo nginya iria no ngira Ngai ni ngacokera haha I'll pass here I'll pass by here again
ndwarithitie ngari yakwa riu hitukagira hau woi hitukagira hau njigite guoko na rori rwa greater than uguo na mwe rori ruru rwitagwo greater than thukuru mathabu-ini ruru uguo ukarora ngarora mangauga hari haha I came to tell you something Jerry hari hothe wanagera tigaga wera Ngai ni ngoka haha amen atekeka atia inyue mwari aira Pastor Gigi twe haha kesha ena teri wa America riria areirwo America acoke Kenya visa yake niguthire rathira na wenda goturo wake America na thiete akenda guikara kuo na thiete America akenda gugathi nginya na ciana ciake na mutumia ndakoro ndahoera mutumia wake haria wa visi aheo visa ya UK na the UK ciana cia tigo ciki nake Pastor Gigi America akuire teri wa America na bagi agioka kigora kura visi ni ule aragia kija Papa Skofu wamenikataza nchi yao nimeibeba wakanikataza nchi yao mwenyewe kaibeba gemori iko wapi iko hapa Marekani nzima iko hapa nimeibeba mimi either wakubali nirudi ama nibebe nchi gemuria Gigi are you okay akija ndio hii Papa Skofu bahasha yangu hii akadutira bahasha ya 50 kashika na ushike hii nchi nitambirie nikaishi huko gemuhoera genyita terisho kimunyitithania naguo akiruta mbego yake gemuraga wa nusu twende nayo kanisani tugioka haha teri ucio twarekie kuhe andu muiritu mwe wari haha wa priestim dio retagwo muiru Sophie Josephine ndacokire gukorana na kuu tigaga ikura maundu tari mathako na hari ungi wari na kairetu gake wathiete tana ciendaga guthina kana hari warire green card I'm telling you musicheze na hii maneno when you are in the mode of recovery and pursuing makogire guikara kwao beba hiyo nchi beba nini ndamuragia atiriri airport ile ungenyitirwa naguo ungemerira wathi gwika atia ningeambia mimi nafanya research mimi hiyo ni ya research nataka kuona ni nini naweza panda katika hiyo nchi ndio kuna wetekio na mwanito goroki Apostle Gigi now is American mutumia kana ciana they in America rĩrĩa njeregete nĩwe wanguire ngamaka ngamuria mũndũ witũ thikũ cigana you are even a driver here I salute you Apostle I know that man is a fighter rĩu we waikara haha wĩ mũkuru ũguo andũ makũgiria gũikara kwao kamera thengio nĩ wega nĩ kũgagĩikara na thĩno ndĩrakũhe space nginya haha ũikairwo ũkarondoka wewe mama amuka hey eno mufomu gĩtĩ gĩtagwo mufomu mũndũ atũragio mufomu-inĩ nĩ ũrũme atha icio tindĩkagwo ũguo wĩkoraga warũgama wathi ũgaikarĩra na rĩmwe ũkandwo ũgetĩkĩra karũgama na ũgetira rũthingo ũngĩona fomu wanjia gũtindĩkwo regera na ũige magũrũ ũguo ĩkĩra ndunga mwena ũyũ na ũyũ tega ũyũ na ũyũ ũcio kũwĩkwendaga gũthinia kũhĩtũke waga gwĩka ũguo gwĩka ũguo rĩngĩ nĩyo karũgama tajikuta imesimama leo agĩrĩrwo ndĩkĩrĩa sisukumu ing'o na sisimami ng'o nitakaa hapa akati mũrũkaga andũ makaumana kau makaũtindĩka kahora ona matikuonagia ona ndũmenyaga nĩ ũrathiĩ wĩkoraga ũikarĩire na kamwena kamwe ũguo rĩu kona nĩ ũgũthecwo nĩ fomu ũgetĩkĩra na mũndũ arũgamaga na gathi rũthingo-inĩ ũguo don't give them a chance kata Jakufu nĩ mwandindĩka na ndahanda ihiga nĩ ngagera haha nĩ ngagera kata Gigi wanyigana kwa nyumba ya tĩri wanyu na no ngacoka I am coming back nikata ndona kaga thenema
I remember the clinical colonel to an when no madam can letter. I entered in my office and the dame can following day. They are the time. And I have to go on a Kanakwa. But I entered in the office. I'll be back. Get up, I'll be back. Get up, I will be back. I am coming. If I don't get up, I can't buy one. We are coming. The Toronto. Not the way I put the one. I put the okay. But the creation, he can cover it. Or the head that can one out. But he can cover. I didn't put that. We are coming. Didn't Toronto. We. I will recover. I'm coming. I'm coming. Sir James, I'm coming. On another time, I will be back. Start your life in Jesus' name. Come on, look at me. Don't move. Don't come out. Don't get out of the house. Don't come out in the world. We're taking out for you, God. I tell you what to do how to follow it. Come on. Help to become Jeffrey Nange. I tell you what to do. I'll be back in a moment. And there's something. Open up and we will be. No more. I'll be back. You know what? Just sit there watching you. Sit back. Relax. I'll be right back. In a moment. Then you want to get the done. You know man. Then you want to wait and yourself. But you got to get on this summer. But I'll be back. In a moment. If you be back. In a moment. Then if there is a question here, sit back and watch. I will be back. Come on, man, to declare you'll be back. I'm going to go to Bishopjj. It's okay, I do that. But do you think what if we are both at war? We are not a Kuntamba. They go for ability. Ibrahim said, I'll be back. Jakufu, Ahada, I'll be back. I'm coming. Down the guy, I'll pursue. And I will be back. Now, they are not declared now.